Arutwo aya a cukuru wa Reverend Muhoro Mukuru-ini maraheo urigitani ni marigitari maumite bũrũri wa Ngeretha na aria makoretwo magicera cukuru-ini uyu kwa ihinda rĩa mĩaka 2 guteithĩrĩria arutwo. Murigitani munene akiuga thĩna mũingĩ umanite na dawa iria ciana iheagwo kurigita mĩrimũ ngũrani gũkũ bũrũri-ini. Most of the children here are suffering from what's called ototoxic hearing loss. It's a reaction to the drugs that are used to treat some of the ailments they have. They're left so late because of a lack of welfare to actually get medication. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte mangĩheo ũrigitani mũkinyaniru ciana nyingĩ no ihote kũiguaga. With hearing assessments to check ear health, to help maintaining the hearing aids the children do have, do impressions of their ears, and also we bring with us over 300 hearing aids that we are donating to the school. Rũciũ ũgũtũ kwaragia ũhoro wa andũ a community tumete na ndagĩtarĩ ũcio nake ngugĩte nĩ aroka Dr. Yusuf nake nĩ ekumarora. Aharĩrĩria a kambĩ ĩno nĩ marauga nĩ megũkorwo makĩhingũra mĩrango kũrĩ andũ a itũra gũkũ cukuru ũkiuga arutwo aya nĩ mekũgunĩka mũno nĩ ũteithio ũyũ kuona nĩ magĩa mweke wa gũikara mĩtũrĩre yao ta andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo gĩtũmi wonaga andũ aingĩ matingĩhota kũgũra nyamũ cia kũmateithia maigue tondu angĩkorwo kamwe nĩ 70,000. It's worked on in terms of amplification using the hearing aids, and that makes them now be able to sit in a class, hear a teacher, and be able to learn like everybody else. Na kuo Kĩamariga mwena wa Mathira andũ aya meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi na kũringana na arigitani mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaga mĩrĩre mĩega nĩ yongererekete mũno. Mũrimũ mũno wa hypertension na diabetes, arthritis, hyperacidity na malnutrition. Iyo niyo ĩrĩa rĩu tuonete so far kahinda gaka tukinya hau tukinyĩtie. Ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũngĩtambia kũrĩ mũndũ ũngĩ rĩ nĩ mĩrimũ ta ya homa ĩrĩa yumĩte kuma maniũrũ-inĩ gũka nginya mĩmero, iyo niyo ĩrĩ igũrũ biũ. Makauga ũũ nĩ kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri na gũthũkia magetha mĩgũnda-inĩ. Mwena yothe kana nĩ communicable kana nĩ communicable yothe nĩ ĩrareherwo thĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ aitũ matarĩ na irio cia kũrĩa. Koguo mũndũ agakorwo rĩngĩ akorwo mũrimũ teno ya hypertension nĩ yendaga mũndũ na diabetes kũrĩ irio iria mũndũ abataire kũhũthĩra no kuona matirarĩa irio iria mabataire kũhũthĩra tondũ kĩrĩa mũndũ ona rĩ no kĩararĩa tondũ kwĩna ng'aragu. Ours is because we love God and we love humanity and ours is to serve. Gũkĩrĩ ũguo arĩa mamũkĩrĩte motungata maya ma ũrigitani nĩ mamakenereire na kũria thirikari kũgaciria ũrigitani makĩria matũra-inĩ. Rĩu no menya ũyũ ngĩkĩona ũndũ ũgũgũteithia no ũgagĩkenera rĩu tũgakiuga acio maũrehete rĩ mageragie gũka maingĩ. Tũkoragwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno tondu rakwa nĩ karatina ona nĩ ũthimwo ona one ndagĩtarĩ no ũthire kũgũra ndawa na ũguo twaigua ndawa nĩ cia tũhũ tũgakenera ũhoro ũcio mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.